Kumana na riũa inene na wagi wa mbura ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhatĩrĩria aikari a gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ, rĩu kaunti ya Kilifi nĩ ĩgwetetwo ta kaunti ĩmwe ya iria irĩ ũgwati-inĩ wa ũndũ ũyũ gwakĩrĩria. Kũhĩtũkĩra riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rwa NDMA, aikari 219,000 kaunti-inĩ ĩno nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. Around 219,000 up from 145,000 ile ambayo previously ilikuwa. Kwa hivyo manake hali haijakuwa mzuri, hatuwezi kuexpect hali hii irudi chini. Kwa hivyo hao ni watu tunaita at risk. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ĩno Adam Ndamungu, nginyagia ũmũthĩ mahiũ 9,500 nĩ marĩkĩtie gũkua, ũndũ ũyũ ũkĩgiritanio na wagi wa maĩ na irio cia mahiũ. Kuanzia unaona hii since September up to wakati wa assessment, lakini kuliponyesha September, Oktoba, Novemba, ilipoingia Disemba, Januari kidogo ika hii mambo ya livestock death imerudi nyuma, kwa sababu kumekuwa na chakula na maji ya mifugo. Kũringana na rũhonge rũrũ, ũkunderu wa mbura mweri-inĩ wa 10 na wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩguo ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Production ya mahindi, production ya kunde na pojo pia ilikuwa katika hali ya chini. Chakula ambacho kilikuwa kimehifadhiwa katika majumba pia nacho kilikuwa katika hali ya chini, na tukifuatilia kwamba katika hicho kipindi cha Oktoba, Novemba, Disemba kulikuwa na hali ya ukame wa hali ya juu. Kwa hivyo pia tulikuwa na ukosefu wa nyasi na ukosefu wa maji katika sehemu nyingi. Thĩna ũyũ ũgatanywo kuongerereka kuona mbura nini ĩrĩa yambagĩrĩria mweri tũrĩ wa gatatũ ndĩnaura wega, kũrĩa nginyagia ndemu nini iria cienjetwo gũteithĩrĩria aikari itahotete gũtega maĩ maiganu. Mvua yenyewe ukiangalia utabiri itakuwa near normal to below normal kwa sehemu ya Kilifi, yaani yakaribia kuwa ya kawaida, lakini haifikii kile kiwango cha kawaida. Kwa hivyo ni kwamba ili tuweze kujikimu, na itanyesha kwa muda kidogo mrefu, ni kwamba tuweze kupanda crops tunaziita drought tolerant crops. Aikari no mahoetwo kũhĩmbĩria kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩkũraga na ihenya nĩguo gwĩthemana na hathara, ũndũ ũmwe na kũmahe irio cia kũigana. Nazo ni kama kunde, pojo, na kama mtu atapanda mahindi ni DH4 na DK831. Hii ndio zimekuwa recommended na watu wa agriculture na kunde pia. Rũhonge rwa NDMA nĩ rũgwetete mũbango wa thirikari wa kũgũra mahiũ ma aikari ta ĩmwe ya njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria hanene aikari gwĩthemana na hathara makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.